Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Saku kaunti-inĩ ya Marsabit. Yoya! Amale yoya! Mbũtũ ya Kenya Kwanza yamũkĩrĩtwo na ndũmĩrĩri ciao ha gũkuua ũgitĩri, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩcokeretwo rita na rĩngĩ matũra-inĩ ma Sololo na Moyale kũrĩ icera rĩrĩ rĩanjĩrĩirie. Wale askari wengi wanafanyishwa kazi ya siasa kwenda kuvuruga mikutano ya kisiasa. Tutakomesha hiyo kazi na tutahakikisha kwamba kuna askari ya kutosha kusimamia haki ya watu wa Marsabit kuwa na usalama yao, mifugo yao na ya watoto wao. Nafikiri miaka 4 hapa hatujaona usalama. Miaka 4 tumepoteza watu, tumepoteza makazi na pia tumepoteza mshahara sababu watu walikosa kufanya kazi. And we are assuring you, immediately William Ruto takes over, we shall remove the curfew and make sure that Marsabit is safe instead of punishing residents with a curfew. Ruto akuithĩtie thirikari mũrigo wa kwaga gũtangĩkĩra ũgitĩri wa gĩcigo gĩkĩ, mbũkĩrĩra hiyo ikerekerio kũrĩ minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i. Wale ambao walipatiwa nafasi ya kusimamia mambo ya usalama wamezembea kazini. Badala ya kusimamia usalama wameenda kuwa vibaraka wa siasa, na kwa sababu ya kupoteza muda wao mrefu wakifanya mambo ya siasa, mambo ya usalama imekwama. Alafu wanakuja kusumbua wananchi na mambo ya curfew. Mimi nataka niwaambie hakuna haja ya curfew. Ndereti-inĩ ya wĩharĩria wa gĩthurano, Kenya Kwanza yũkĩrĩire ang'ethanĩri yao makiuga nĩ manjĩtie ciĩgwatũ cia mũtaratara wa gũcabithia maratathi ma ithurano na mbũkĩrĩra ciao kũrĩ komishoni ya ithurano igũrũ rĩa kambuni ĩrĩa ĩracabithia maratathi. Wameanza kusema ati wanataka kujua nani ana print ballot papers. Wameanza kusema ati iko ballot papers sijui inatoka Uganda, sijui Ethiopia. Na mimi nataka niwaambie wale tunashindana na wao, sisi hatuna haja na nani anachapisha ile kura. Sisi hatuna haja nani anasimamia ile kura. Sisi tuko na haja na wapigaji kura. Na ndio sisi tumesema tuko tayari tarehe 9 mwezi wa 8. Marauga ariure kana rĩare no nginya gĩthurano gĩkahanĩka gũtakũmakania no ũgacabithia maratathi mau. Wasilaumu IBC. IBC hawapigi kura. IBC wanahesabu kura. Wapiga kura ni Wakenya, na Wakenya wameamua safari hii liwe liwalo ni William Ruto. It does not matter who prints the ballot. It does not matter who counts the votes. The people who matter are the people who cast the vote. And those people are the citizens and the people of Kenya. Ihinda-inĩ rĩu nake mũtirithania wa Ruto Rigathi Gachagua atwarĩte kambini cia kũmatha kura kaunti-inĩ ya Laikipia, matũra-inĩ ma Kĩamariga, Gĩthima, Matuĩku, Kĩnamba, Siplin na Oljabet thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro. Please, ndamũthaitha haikanya nĩ mũkũnyandĩka. Ndamũhoya ndĩnyihĩtie. Andĩkai njamba ĩno ya wĩra mamũngerie. Mũkanjũria kĩũria. Nĩ mũgokĩra tene? Tunachagua William Samoei Ruto. As many as that opinion say aye. As many as that opinion say no. Let's have it. Gachagua atarĩirie atĩ kĩoneki gĩa Kenya Kwanza kĩrongoririe maũndũ ma bata ma kwarahũra wonjoria, kũgacĩrithia ũgitĩri na kũgũithia thogora wa indo cia mahũthĩro. Na nĩ njiguaga ũru mũno mũgĩtangĩka ati mkahuru bataraitha mukenderio goro mutirahota kugura mtu. Na ungetuambia ukichaguliwa jambo la kwanza utafanya ni kupigana na mambo ya usalama. Hatupangwi? Yeye ni mwauga. Hapa Kinamba. Ampangwingwi? Hebu nione kweli ampangwingwi. Urauga Mũgĩkũyũ nĩ mwĩyetheri na nĩ mwĩtũrĩri. Mũgĩkũyũ anengerwo mbeca thiĩ wĩra. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩgatabania icera rĩa mũthia kaunti-inĩ ya Marsabit mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ.
Ndereti ĩgiĩ mũtaratara ũrĩa ũkahuthĩrwo gũcuka mĩtĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio gatagatĩ-inĩ ka mĩahũ ĩtiganĩte ya ũteti na itigarĩte o thikũ 33 gĩthurano kĩnene gĩtabanio. Ndereti ĩngĩ ĩgiĩ kambuni ĩrĩa ĩrahũthĩrwo thĩinĩ wa ũcabithia wa maratathi ma ithurano nĩ ũndũ ũngĩ ũronekana kũhutia meharĩria ma gĩthurano na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Marsabit, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.